gutambura na guikaraga guku kwa Kameme TV muthigi wa ruriri kireka ria muiri ya gukorwo tukiaririria ugima wa mwiri na twina ndagitari Gesho wa Wabui wa Better Health Clinic ne guku nigetha twaririria maundu maingi gwiraga wi wa bata muno na ni wagirire gukorwo ukimenya maundu maingi muno na nikio tukurehagira mugeni uri ya gukorwo gutambrukiria na njira ndaya maundu maria marathii na mbere na guthumbura nigetha tuhone tondu tugire ni tugutonga ugima wa mwiri besha na thayu ciothe ni igutukora tondu ciothe ni cia baba tuthie thiini wa gukorwo tukiaririria uhoro wa ugima wa mwiri umuthi tugukorwo tukiaririria uhoro wa mirimo iria igwatanagio na kuonana kimwiri mirimo iria igwatanagio na kuonana kimwiri tugakiona kwina mirimo mingi muno icokete gukorwo ikiuma ingi miuru muno nginya itari na origiti igakorwo ikithinia andu muno kuri mirimo yukaga to nginya wona ni kimwiri kwi mirimo ingi yukaga ikoragwo igithinia muno njira cio ciaru na ni tugukorwo tukiaririria na mangi maingi na nigetha ndagitari akorwo agituira tugwikara atia tukuhona atia tukwigitira atia mbere ndaya tumunyiti ogeni ndagitari thengio muno uhoro waku mwega muno kwanyu ni kwega ite ni kwega muno mwatukirie ki kuria no thayu leo ni mwingi muno kayore tuwake na mwatu wacokia ngatho no murarigitana no twarigita andu ndu akayore ndamugeithia muno uhoro wa rucini ni matiroragira muno ni makenaga muno ni Kameme Nigo. Toru mwa Kameme haa niko kukura bodu wadho mithi yu, ukarigitu, nukero ni utoga. Amen. Nigo kune kume uwa amati la kuhera. Tuwa shoki ya gado muna, wali shoka doki magaidhia muna. Iya, aduwa kaya wangu magaidhia muna shoka. Nigo. Na hivyo Better Health noto wali shoki ya gado. Nigo. Kuhintani ya naidhwe, na kuhintani ya inyue hamwe. Nigo. Zedha tutigele mudhikiri liya mwilo liwa Kameme, na kene mudu muna ole. Tareke guli ya tiriri dagitari. Leo todo shukari ni tulakirua wei na kopa na wei na anyamuishi yoli. Ugo tuwekatia. Shukari uri okurehe ni cancer kuongerereka muno. Kai. Cancer hindi iria twagia na madini thiini wa mwiri witu. Cancer no gwethia ambatirite iguru. Riu tondu gutiri mundu uramia shukari watumira kana ni muthime kana ti muthime. Kaba mundu ambe arugame. Andu mambe matige kunywa shukari. No ndare mundu ugu tondu shukari gutiri murimu urakihonia ri. Gutiri murimu uhonagia. Uguo no ndiciirie mundu ambe kuiga it hold. At least ambe thuothi na mbere. Turore kana ona tu. Shukari ucio ni uguthira. Ona tuthie kuria ndinjiguia nginya kuria gwitu. Niyo nani ndiragurire njigwite ona nyandaro county ni utaiguikite kwanza kuu ni kukiganda uraiguo njigwite ni cia rucini cia Kameme ndaigua cukari wi kuria gwitwa nyandaro na ndamaka mundu uri unyuite agika atia riu okay no ma detox no tugiuga atiriri reke tutue matinyuite ketuga matinyuite ni ndurakinyite thoko ri ndurahagirio kuingira turakiwonire thoko na turawona na no kahurwo nginya mbica niä ndakä å gå rä te ä nä å horo wa kå makania må no no tå kiuga ngai nä å tå menyagä ra hingo ciothe hä ndä ya mathä na na hä ndä ya ikeno tå koragwo indå kä arä ria atongoria acio marenda kå rå aria andå no ndä mere må ndå wothe å korwo nä må igä rä ri kana investa tabatharä reke tå rore å horo wa afia ya må ndå tondå ona å ngä tonga å coke å te ngoro yaku gå tirä handå å ngä thiä nä ma å guo no ndä mwä re tabatharä reke twä ciranie å mwe na å rä a å ngä no korwo ni mwana wanyu ka kunywa kana mamu wanyu no kunywa cukari ucio kana andu anyu ugo no mari rora cancer be acio the ugo thukumite cio the na cukari ucio ustore thibitari ona no iga gucokerera na ni urumu nigo haya umuthi turaririria maundu ma mirimu ya kuona na kimwiri tukuhutia mariko hira turaririria uhoro wa mirimu ya kuona na kimwiri ile gwata na kuona na kimwiri nicio twitaga STIs experts ma prefer gucita STIs ukira STDs tondu nyingi ni cithiaga stari na dalili wakora mundu ni arwaria thina wa infections na dali agia dalili one emwe no oka kumenya ena thina ucio thutha wa gukorwo ringi agia complications ugwo ni gwata tuge infections cia STIs ni nyingi muno na ciriagwo ni organism nyingi muno ni ciriagwo ni viral ni kuri bacteria ni kuri fungi na ni kuri cia parasites icio ciothe no cikorwo ci STI no kwa no cikorwo ci kiuma he mundu umwe nginya he mundu uria ungi tukiambiriria na cia bacteria tondu cio ciukaine muno hena citagwo chlamydia hena kogwo cio ti cia kuona na kimwiri ni cia kuona na kimwiri oh ucio na kuma he mundu we nacio okorwo ni mutumia we na infection ta cia syphilis yo ni bacteria okorwo ni gonorrhea ni bacteria okorwo ni chlamydia icio ni bacteria icio cio most common bacteria infections na ugiciona atia no ugimenya atia mundu ena cio no nyende kwira mundu atiri dalili ciothe cia infections ni cikuanirie muno ukoraga mutumia ena infections ikorwo ni bacteria ikorwo ni viral ikorwo ni chlamydia ikorwo ni cio ciothe ukoraga cina dalili cio wanini wa mbere mutumia ucio ni agiaga discharge kana giko kirauma njira yake ya uciari
giko gäkä no gä korwo kä na tofauti ya kara kuringana nä bacteria ä kå kana nä vairå ä kå kana nä candidiasis na haha nä hå ndä rä andå aingä makoragwo magä thondeka kå rä a mä ciä nä mutumia akorwo na discharge kana gwä thwa njä ra yake ya å ciari athiaga chemist-inä akagwa ni na infection ni akagura antibiotics ya OTC over the counter na hano nyende kuma wikira disclaimer ni mwire ukaigwa wi murwaru kana wi wakorana ni wa hena discharge ra ruta undu wa bene guthimu tondu ungia guthimu dalili cia candidiasis ni ukora ni ukuta discharge ya white huona iria imata ukora mutumia ucio ragwa ni dagitari jivuvaga discharge ya kwa ni ya white yuma makuburu mahuona iria imata icio ni candidiasis ni fungal infections iria ni candida albicans hede ile urale hede wena bak wena fanga iyo ri wiguwa mwithwa na ni mwithwa wi muri muno mutumio ucio no ethwe nginya etarure ngothi yake tondu aiguwa kamwithwa kega muno kena karuo kena kakaruo kega na gathi nambe na gwithwa muno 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 na thina ucio no uthi nambe na kaida karaihu muno angeya kurigitwa uria kwagereire ha mundu ucio agicoka athi atumire dawa cia antibiotics na hede auma na fanga ye ukora thina ucio uthira dalili hanini ciathira hanini cio kaguwa kaida kanini discharge ile kanjeri gucoka na tuga tondu candidiasis ti STI ri no igwatanio tondu uiko uge expose he mudu inacio no ucione na cituga transmitted kuma he mudu nginya uria unge candidiasis nayo ri unge menyita atia nuona uria twanikaga guo cia thini bafu ukora mutumia aranika guo yake bafu thini gacoka akanika tauru iguru agakuria fangayo kana fanga icio kana yeast cikamera hau mundu ucio agicoka arege kwanika nguo iyo nja kumika kindu to airi kana kumihura bathi acoke ekere nguo iyo iguthie imwigire njira yake yociari agia infections aji kuigwa murara ko na aji kuma discharge na mici mingi ni hetanagia motoro wa mota macio kora mutumia muthuri akira mutumia ni eh nyina uri no nginya ukoni uracera nja tondu riri infection yake rutire ku koguo iyo iyo ndikoragwo ya sexually transmitted ni gwikira nguo hehu gwikira nguo hehu no uthie ringi ntaugire mutumia agirwo nigukorwo ageka backward ever na forward never to no urute infection thini wajira yaku ya kioro ucire njira ini yaku yociari na bado ugie na infection icio wakeri no uthie cioro-ini cito cia nyumba cia guikarira cie na mai ringi uri uguthie tahu ewa na infections ukore mundu ucio mai ucio makurugirire njira ini yaku yociari na ugie infection wajirie gwithwa na wakora nginya ciana ciatari ni muno wakora mwana munini ni aragia mathina ma infections wakora kana ka miaka 3 miaka 4 kararira mamu ndedaigwa ngicuzu ndaigwa ruo ni ndiraigwa gwithwa karethwa niki karethwa thoro mamu wao ringi agia infections na kioro kiria thia no kio kana gathire na matiratu ni detergent cia kuigana cia guthambia kioro kiu ugu kana kukena kena risk ya kugia infection icio na no kagi nginya STI wagatatu cia bacteria nacio kaingä nä kå gwatanio cio gwatanagio kuonana kä mwä rä å koraga må tumia anagä a wa infections tuge ta gonoria gonoria nä må rimå å ä kaine må no gwetagwo gä thå nånå å koraga må tumia angä å nyita thaici kana må thuri angä å nyita thaici thutha wa mathaa merä kana må thenya å mwe nä akoragwo anjä ti kuona ndarä nä iguaga nä ahä a nä ho å iguaga må tumia agä kana må thuri agä kwä nä kå rä a tumia karia cia thä na å cio å koraga må tumia akwä raga nä ndagä tarä kuma kä ndå 1995 nä ndagä ire infections na niä infections tithiraga akarigwo atä rä caga gå thira nä kä o ndathiä na må tumia o ndathiä na må thuri wakwaugaga ndä raga må cina ndacenjia partner bado akaugaga ona akenda må cina å karigwo thä na å yå rä å ä korwo å kiumana na kä no nä kå rä ngonoria ä ngä gathira thä inä wa må ndå thä inä wa mwä rä nä tä ka a longer time nä tä ka ihinda iraihu må no na nä cikoragwo na ndariri ici wanä na kinyamå ä tagwo crimedia na crimedia nä very common onakorwo ndå ä kaine tondå ndä presentaga na ndariri å guo ngonoria wagä å må thä thutha wa ihinda inini nä å kanjä kuona ndariri nayo crimedia wacä gä a nä cikaraga ihinda iraihu må no å ä kagä a ndariri haha nä ho å koraga andå aingä må ndå amenyekaga ena infections kana ena thä na thutha wa kwaga mwana må tumia nä athiä nä haika kahinda kaigana ona nä mona mwaka wa mbere nä wathira koguo må rimå å cio no å tå me må ndå ndakone ndakagä ciana ya nä guo gå tarä ria å gå thiaga hä ndä ä rä a waikara ihinda inene na thä na å cio wa crimedia rä na ndä ra present na ndariri rä ä thiaga ä gakinya handå taga cervix-inä tå gire nä yo ngingo ya å ciari wa må tumia nä yo ä nyitithanagia the vagina na the uterus hä ndä ä a hagä a na inflammation ta kä ronda hagä a inflammation ä yo hanjagä rä ria kuma parcels nä mahira mahira macio makiuma wakora mutumia ya kura ni dagitari ndutage ko kiranunga uru muno na iko kiu no ikoro ki kiarangu wa brownish kana cream iko kiu gikununga niki tondu ni pus cells ni mahira
na marauma handu hena kironda handu hena inflammation umenye ciauma nathi tondu wa gravity nikio kumanjira yaku yociari ugu hendera ukomete gravity umenye iracoka mwana wa thini ugu bacteria kana discharge icio cicoka mwana wa thini ciakinya kuria mikihaini yociari ikanjikorwo ruha wakora mikihaini yociari yagia inflammation yage inflammation ile hono togira tiriri mutumia no agethe natitaga salpingitis salpingitis ni inflammation ya fallopian tubes kana mikiha ile rutaga matube kuma thini wa ovaries nginya thini wa uterus ugu mikihe egiroruha kana egia inflammation hage adhesions mikiho ni ahiga ukaigwa mutumia akura ni dagitari ri ni dajiri na infections na kuma dahika digya gada nigu athia tukamika kidwetago hsg hsg ni bisha tuhuraga mikiha twakora ni kwagira inflammation ukigia na bumps kumikia ini tondu wa kuroruha ku na ru mundu ucio ni ahingania mikia yo ciari ugwo mutumi ucio ri rangihota kuohanda na nyinge ni koragwo na risk ingi ya gutuma mundu agie nda ya mukia ni twita ectopic pregnancy ectopic pregnancy ikugia atia hindi utauga ni hagia bumps ri no ikoro ringi ni partially blocked ati ndihingite fiu ugwo hau itigarithi hanini ri mbegu ya muthuri tugaga ni nini muno ugwo ni ukoraga mbegu ya muthuri ni ikuhota guswim ihatiririe wega hau atigate kamwanya kanini ri ihote kuingira nginya mwana uyu waitumbire ya mutumia ni rituumbire ya mutumia ni rumini haria riri for fertilization cieka fertilization ri ugakora riu hau niciohera nda mwena wa na thiini na umia ni cianene hacitingihota kwera haria sperm ikugerete twagabegwo ni kahotaga gwi squeeze ka muthuri na tondu ni aitana ya mutumia na ni nene citingihota gucokera ho cigakurira hau igakurira hau ukaigua muri ni ectopic pregnancy na ni yatulika na ni very dangerous tondu ni life threatening no ihote kukuraga mutumia nda ya mukiha to mu ni agia excessive bleeding mutumia ucio ni agiaga guturwo ni nda muno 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 guturwo ni ciande by the way guturwo ni ciande ndari rimwe ukoi mutumia murito waigua nda yaku ni anjigu guturwo na ciande ni anjigu gutura umenye riu macio ni mathina manjiriria kugia mathina ungithwa mbe wonera gitari matana tuka complication ni nene tondu waki hindi ria mikiha mwana ucio anene hau gaka mukiha kau gathiaga ka bust gagatulika gatulika umenye iyo ni surgery direct gutire shortcuts ya kuhonia ectopic pregnancy riu hindi watu wona mukiho mwe riu hani mutumi akwira ati ndagire ectopic pregnancy no ndigiaga ndege niki tondu mukiha o ucio uma damaged ri onayo gino guo huana ugweko mukiho ucio uma damaged wageria kuhanda ni giage amukiha na we ni gitoro ni wagia bacteria activities na bado kwena surgery ugwo mukihori ngi na gutigata nini ukahiga makeria mutumia yo kagia kindu gitago secondary infertility tugani mutumia ndari ohada ni ohete nda ya mbere na ndahota kuha ya keri iyo ni second degree infertility na no itume thina ucio uthumbure mutumia muno no riu hau bathi ya iho ni atiriri thikũ ici kingisha better health tukite uthuthuria wa ndawa cia kuhingura mikiha to nginya mundu ekwo surgery urathi ugatumira dawa igathi okone iro ruha cigite ku okone inflammation thini wa mikio yociari wakora mikio nirahinguka wega na mutumio ciako agisucceed kugia mwana oke haya turathi na mbere na kwaranire na ngishowa boy dagitari na rathi na mbere na gutwira uhoro wa mirimu iria ikoragwo thini wa njira ciociari na uria tungihota kuigiririria na uria tungihingura mikiheo nigetha tucoke kuona ciana na hihi we ukoragwo na thini ucio ukorwo ukihona ngetombe twe thimu na nigetha tukorwo tukiaraniria na muno muno twe thimu cia andu aria mataraigua wega kayora hello tugoro tukioya thimu iyo no ukorwo ukihura thimu uhure thimu urie ndagitari kiuria kia murimu reke tuoye thimu hello tangati kijana msafi tukumie hizo kristo tumuku tumukumie higo ciothe mabida mata na wangasie eh kwe na ndu ndego magitura njiwa mpesa ehe na mwari ma tukumaya kwe mundu tupati witara njiwa tv ehe na no tumukangasi ni ndu wari ehe Muti mwori wekira milere utena na njua TV nene. Kuya wanda yi. Arama wa jema zorie. Kiya mwana utiyo wekirete yi. Tena vara mwande kakana mwriyomi. Eta wate mbutuni. Kati na yon kiro nyevazi ule wakunu kubota kona. Oke gani mwana wabe yi wanda yoti. Kedo nyeve yi wanda yoti wange. Joke njuri ya tiri wange. Tingwe da kuri ya lepitari ya tiri. Oya. Mundo na gitakana kambe. Na alipagira ya keri ona ukadiete kana ukadiete agira ya nzira cyose akagiye mu duri no mu akagiye kongi akora mu duri cyo mu ni na ukora kwa we uri ku no ndi no lewa kuwara zi no osiari ni bwo ah mu dia tireri tore de tuge mundu no ukora na razi kuma kiro ko mazuru umaye ro da singi na razi kuma mazuru mu mazeru cyo biyo bebe no ngekorobo
Neguo ni agutwira. Eme nio nawe tura miaka ngiri. Twae thimu ingi. Hello. Ndora oria TV yaku mwana witu. Ukiaranithia na ithuĩ no tũrie ũkoragwo ũkĩhorahoria TV yaku ndũngĩhota kwĩyona na ũkorwo ũkĩaria na tũrekererie mũno mũno andũ arĩa mena thĩna nĩ getha ndagĩtarĩ Gĩcũa wa Mbuya akorwo agĩtũcokeria kĩũria tũcokerie kijana Msafi. Kijana Msafi ena kĩũria kĩega mũno. Ũria ũhoro wa rĩrĩ mũtumia nĩ arĩ agĩa kana kamwe na ndarĩ agĩa kangĩ na nĩ umĩte kwĩ mũthuri wa mbere agathiĩ kwĩ wa kerĩ hatarĩ na umithio agathiĩ kwĩ mũthuri wa gatatũ hatarĩ na umithio ũkoragwo wĩ kĩ na haha nĩho atumia mehura githuri muno akora ati ni ndahika gwa kundi na kana na tutiragia kana ta njira thina niki ugakora haro ni aingira hau to mutumia akora ni ndina kana no ginyo ko wena utai na kana no utagota kugia kana no tukauga atiriri ni kwe thina itagwo second degree infertility kana infertility ya kiri mutumia ucio no ginya akoro wa mbere ngi ni afangire uciari na tuga njira cia ufagwo cia ni nyingi ni kwe ngi citagwo hormone contraceptives ila cina hormones hormone icio no cithukie kana cigire matumbe heho kana ugie mathina ma kaida ka mweri hari ukoraga atumi ngi ni maraga kaida ka mweri ukora atumi ngi ndaga gutha the shocidano atumi ndaga chofa goshi ali ndonaga pills ona hanini thina tutaka amenoria ikona amenoria ndangiohanda wakeri no one kaida ka mweri muno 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 tondu wa cidano athe cibo kana ndawe ile atumi ya fagoshi ali ina tutaka menoragia nake akona thina ucio matumbe make ni marikoragwo na thina nyingi ugi oguo no breed muno akarutaga clots cihua na nyama akoraga kaida ka muria kiuma augani agima kwa ni tatai tutatari tari nyama ndiraruta hindi yako ya periods tondu riri ni wa breed ukiwa kwagirire na cio chemicals tuita anticoagulant nicio cili ngura gatha kame nicio cili ngura clots icio situike mai hindi ya utaina cia kuigana avu na kuringana na thakame irauma kwa wingi yakorwo hati ukona ingi na nyingi ya ku dissolve sorry the eo ituike thakame wakora cirauma na ihenya cikoma na clots na wakora mundu ucio nake ari hatika ine ya kuhinga mikiha yo ciari to nacio clots yo no cingire mikiha ine na ikwamire hau na hinge mukiha wo ciari nyingi matumbe ni magiaga eho wakora mundu ucio nware mone kuha ni kuhanda na nyingi atumia ingi nao igoro wa macio mothe ni magiaga matumbe heho wakora matumbe makuri tondu hinde wa thecho ringi progesterone progesterone ni jo hormone cia ufango ciari ikahenagia mwire ati mwire waku ni uraruta hormone cia kuigana uguo ndurabatara kuruta matumbi maku magatuika dormant watuika matumbi maku ni magire heho magia heho ri tugaga mundu agiaga na indo twitaga cyst cyst thini wa matumbi ciagia ri cinyihagia the ovarian reserve haria matumbi maikara ikombere ya matumbi ri tondu ni hagia heho ni hagia maire reserve ya matumbi ni kunyiha inyihaga kwa mundu atikuta atake wehe we matumbi maku ri ni manyinyi ti maige ni manini tu kwa ukira kwa gariire na ugiakirwa ke matuba kuni magire ho tondu that is the layman language ya ndagita gutareria guthi kwira mundu ati PCOS polycystic ovarian syndrome ati ni wena yo no iko ye ni githugu kingi muno na mulonu ari mone ku understand na nyingi hau lecho kauga atiriri uhoro wa mundu guthugumaga mathugumo ma yero rucine na ma white kuriganaga nu uiko wi muthuri ni wathuma mathugumo ma white kiroko na no kore rege na ngi athure cimo ta mathu ma hoiti kiroko ni gukoro ni athure ya makoragwo na gitaga retrograde ejaculation retrograde ni riri ni dry ejaculate ati wathira mutumia begusti na uma ja no no igwa no arikia ciari akuma cithi yako cia bataga thini cika retrograde cia bata thini wa blada ati wathina mutumia begusti aga kuma wathina mutumia na waigwa no arikia na mutumia ati kindu ona waruta na ja ati ri begusti auma ciathieku ciakinya handu itagwo prostate ada he junction ya kuma burada na kuma guku gwi testicles ile ona kama kireta vas deferens hede yori kwa gataka tini kauri cingi ya kuma na guku thi cithi ici me jari cia bataka thini wa burada ile to kindu itagwo retrograde ejaculation retrograde ejaculation ile rushi rushi ni mathumo ma mbere ukamba kurutamba guiria na mathumo ukoro mathumo makuma mbere mahuana kemira kana mahuana whitish to matukanete na mbegu cia uciari okoro ni mutumia arute mathugumo ma yellow no akoro ringi ena infections wakenwa koda nyute mai makuigana wagatatu no akoro mathira nginya mahigo mundu angiona arute mathugumo mena karanja muno mahuana turungi ni aguo no gukoro agitake mai makuigana kunywa mai maingi nigetha mateithiriria higo ku dilute chube thini wa higo ungi agwe ko gutara mathugumo mena ibahuana turungi na no marehe mathina mayo mahigo mathina twitaga urinary tract infections urinary tract infection ile national infection imu cheye tokwa kwa rilia tondu hedia mundu ucio agia UTI kaingi ambagire very simple
yabagire kagira urethra ine na gathi na kadi ga gatuma ro antibiotic ithi kuigire gaturugathira kange ya kurigitwa ya kwagarire ka batagira kuma urethra ine gathi thini wa buranda na tuga urine tract yajeire kuma hehigo ureta buranda na urethra kidney le kana higo ri ni excretory organ ni thabagia thakame na igacoka ikauga atiriri ha herere cyangwa nukuma na ndistago nukuma ugikora mathuguru ni makume ni ndistago proteins ketones urobilinogen glucose ni kuwa ni higo cia kushina vena thino cio ngikwa umanite na ki rege ni wagira infections cia kinya buranda ine yaku ri cikiambata thini wa higo gutumi ari turagwo ni gukugwo kana muthuri ucio na thuri magia thina ucio thina ucio gacoka ukaelevate nginya mugongo haha haria kienda fiu mugongo mutumi ucio agethi kana muthuri ucio agethi na mbere na thina ucio ni athi na mbere akagia kidney infections na kuma hau akagia kidney stones kuma hau ethiaga ikanjiriria kukorwo na excessive uric acid uric acid nyingi muno twitaga acid ya mkojo wakora ni ingiha muno ni tu crystals twa cumbi twingira mikihaini ya mundu ucio wagia UTI na hani ukoraga atumi ingi manakuria atiriri kana athuri hitajira thina wa mathugumu uyoko uwo mugongori ukajiri gutura thaici ndaigwa maguru makwa ni maraganda ndaigwa thiku ici tandiratheca thecwo kwanja kwagia heho ndaigi mugara magire murimo wayo niguo indo ngimawitaga no ukoraga na mucia thifa ya gathondeko arthritis na waji guthondeko arthritis thina waku gutura rigitagwo tondu ndaigi muthondeko arthritis no ti thina ucio menaguo ni excessive uric acid kana na tondu no tumite ni muthemba wa UTI tondu hindi ya cumbi ucio waingira thiini wa thakame uthiaga ukaingira kiraka-ini kiria kinene ni ukoraga mundu mwithi tani ni agia gout mundu ucio ni anjiriria kugia mathina ma kuimba thung'wa-ini na kuimba guku maguru kagia thina tagwo osteoarthritis na agikara uguo kahinda karaihu tondu cumbi uyu ri hindi ya kwina rugari utuikaga mai hindi kwaga heho ugatuika crystals ta cumbi uguo urikara ugiguthecaga ukaheanaga maguru na thi haya turathii na mbere na kwaranithia na ndagitari Gichwa Wambui wa Better Health Clinic na turathii na mbere na kumenya maundu megie mirimu iria igwatanagio kuonana kimwiri reke twambe tuoe ndumiriri igiri kana ithatu nigetha tucoke ciuria na ningwenda ndagitari akorwo agitucokerera muno muno hau auga ati mundu no arware maru na ukaigua guthecathecwo na hihi ni infection iyo yathire mundu aciragie ni arwaririe arthritis tureke twambe tuoe ndumiriri igiri kana ithatu na nigetha tukorwo tugithii na mbere mundu gwitwo miri kuma ruiro rauga nie ndathire na mundu ngigia tuthundo niki kiuru tondu ndiri ndona ringi niria mbere athire na mundu akigia tuthundo niki kiuru tondu ndari ona ringi niria mbere ni ukorwo ugitwira ndagitari ndagitari Dr. Natoanga discharge ya white nilienda hosini kaambiwa ni yeast nitafanya nini isirudi tena juu inajirudisha inajirudia Chenda na kiuga ritwari yake ni urwaki nyita ndagitari ciuri cio. Tugithii na mbere ya kugia Benka kuma kayore aga kiuga ungiona na kimwiri na mundu wina infection ufatie kumenya thutha wa thiku cigana. Akiuga ungiona na kimwiri na mundu wina infection ufatie kumenya thutha wa thiku cigana. Ni ndagitari ni gukorwo agitucokeria. Mundu ngega kiuga I have been feeling itchy and discharge some whitish things but sometimes it smells. Do I need to see a doctor? Akiuga tene akoretwo akiigua gwithwa thwa thine wa njira yake ociari na gakiona discharge ya white but na rimwe ni koragwo ikinuga akiuga ni agirire gukorwa akiona ndagitari gakihoka ndagitari ni wanyita shuri icio wa mbere ori atirire atene akomani na mundu akianjiriria kuma tuthundu andu aingi ni makomanagia na mundu wina infections na wina STIs akanjiriria kuroruha akagia turonda na tunyegerera andu aingi ni magiaga thundu nene yokaga na igathira kuligana na infection ile kwa gwatio taru for example ugegwatio kila media infection uregea thundo no na pubic hair hashikura we jajwe wa kuhena thundo yumagira hau imwenene muno na ni ruo yaikaraga igathira na gatiga mark ya black yo kamya ni kila media wakoro wagwatio ni gonoria uregeaga thundo tuinge muno around the genitals around the vagina wakora hena thundo tuinge muno na tuthundo turarorwa na no twatuika nginya kiroda twanyitana ugikoo wagwatio nyumutaga HPV human papilloma virus iyo nayo ni STI na niyo tugaga niyo irehaga mathina ma cervical cancer mundu ajageria kugia growth cihua na nyama kana cihua na gakuo kaingi njira-ini yake yo ciari tunyamu twitaga vaginal warts hindi wagia twats tu tugwa na cauliflower ndikanona na cauliflower kana gakuo kaingi ra kahuana wakora ni tunyama turakura thini wa around the genitals ukamenya ruwe we had the kind ya kugia mathina mangi makiria na ha niyo tugaga atiriri ungira ni wagia viral infection na tugaga viral infections thiraga none ciota kurigitwo dalili ciota cigathira na complication cigoka cigathira tondu riri hindi ya wathi na mbere na guikara na tukauliflower kana tunyama tukurite tunyama tukurite muna kwira tunyama turakura thiini ya uciari
twaikaraga thiinie tukamera ginya mwana wana thiinie na mundu cio kanjiria kuruta discharge na hindi yo ni aregea thina tetagwa dyspareunia dyspareunia ni kuigua ruo hindi ya hindi ora half sex kana hindi ya kwaina muthuru waku kuma hau akwira ni ndagitari thiku ci ni ndiraruta thakame ni thwa kwa muthuru wakwa gabriel wona kaida ko kamwe ringi bwana kaida kao kamwe limarona no ti kaida kamwe likarona ni tondu kuria thiinie kwina to growth to merile tutu to vaginal warts ni tondu wa infection twamera kuria thiinie ru tondu ni mwako bai na muthuri twahutio twakeuka tukaji ko breed mutumi cha kaji ukona na breeding nyingi mundu ngi ni uri akiuria uga atiriri ati angiamba kumenya atia kana mundu akubaina mundu ri eto ben kan kuma kayore auga akubaina mundu ri agura kumenya mundu hindega natia ena infection o hau nao hariganaga na infection iriko ukubaina mundu ina chlamydia uikara hinda ire muno ukubaina mundu ina githununu no kumenya na gwakaida karini muno to ni ari gucinaga na ni uga mundu akiuga atiriri he ka mundu ina gathagiri tondu acini rengania na ndaigu athina agicina mundu ungi na ndaigu athina wakora mutumia no hote gukoro agicina andu ingi no yatire thina uraigwa na mathina maya mangi ma chlamydia athuri ingi matikora guthina muthuri ari kwira ni ndagitari ni nduka hendawa na twiraga ndu kuri kwa better health tumeraga ungienda thina waku uthire no nginya mungikorwo mwina mutumia waku muke clinic ini muka nake ri twamba tukoria mutumia uraigu ati atubige mauga atena discharge rauma ngi mauga yatemaigwa ruo magi kahinda kanini ngi kora raku angi guturwo ni nda yake anda na mugongo nake muthuri wa muria athuri matigu athina athuri makwa kuigwa athina niki muthuri kahinda kaingi makwa ina mutumia wake kana hari athi ni ahota kuruta mathugumo arathambia urethra ugu dalili ni cianyihanyiha kana infection cianyihanyiha tondu urethra ya muthuri ni ndaihu na urethra ya mutumia ni nini mu ni nguhe muno ugu infection cia mugia cigithia cigithe mburanda cikanjiria kukore complications cia infections na uni ukoraga atumia ingi nio mahota kuona dalili nyingi muno cia infections now athuri magia infection guthiaga athia magia athia taga prostatitis ni kuma herito prostate ni ngai area ehota ku secret kana kuruta kindu twitaga seminal fluid na niyo ni ngai ya athuri atumia matikoragwo na prostate uria ikaga ri ungithie ugie infections wi muthuri ukoraga infections ithiaga imwe cigathi blood ini ingi ciakora junction yo tugire niyo itoka kona prostate cigathi na kamukia twitaga vas deferens cigathi kaigwa nginya hari testicles ciakinya testicles ini muthuri akwira atiri ni ndaigwa thini wa mbegu ciakwa cio ciarire imwe ni raiba dako baina mutumia wakwa darikia ri digecurate jiguwa ruo ringi muno da na muno muno mukihinyi mweno ini mwana ino gere mwana left kana mwana wa right wa gatatu mundu ucio nu agia na inflammation onake muthuri muthuri ucio agia inflammation then wa vas deferens onake ne kuya mathia tabaya mwana mutumia makorwa titubene na higirio na kugurenja ugutumikia to vas deferens no tuhige muthuri ucio arikoragwa na kwitaga dry ejaculate kana rithavi stare na kindu tuzitara rubber bullets ati arathi arikira muthuri na mutumia wake hatire kindu kirauma akagia thina twitaga azoospermia ni kuga sperm cia kestire kindu ni zero azoospermia aritura athia thibitari na aritura hikanagia we thina wake wa mada shudari ria nda shuri yake rikoragwo ri sawa akubaina mutumia yake ndakona thina no nake ndakagia kana tondu ingi mbegu cia kunisha hingiririo uguo sperms cirikoragwo ciriganiri na kuthutha nacio semen no iriumaga peke yake to semen tugaga yuma ha hetu kae tu twitagwo seminal fluid yuma ha prostate prostate nisho tugere guys o share prostate sigera inflammation yona sio muni agia prostatitis agia prostatitis rehoda kuigeria mathugumo wakora mwanake akora atiriri eh ni ndagitari ri ni hekagwa mathugumo muno dakinya hare daruga manje kana dai ka nyingi muno magikoka magikauma nyingi mauma darikia dashoka na githio gakora he magima utigaita akora ni thugumira nyingi ndagota kuona hinya uri akoragwo naguo wakurugia mathugumo haraya tondu prostate ciake sitiahota kumahura uri akwagirire ugo muri yako ena thina ya burada agire magia urinary incontinence kuga to valve twake twa kuhinga haria ni twaregerire ugo mundu ucio ona ndagotha kuingeria magumo ndeka ithano ndeka igire cigithira ugo najeria ku drip na athuri ta muthuri mukuru na thina ucio no ukoraga ni wanyita athuri akuru na wina risk ya kurehera mundu ucio thina wa muthiori twaugire ni thina wa prostate ile si enlarger they are talking BPH benign prostatic hyperplasia yani to benign to gone non cancerous kuga kido benign ni kuga ti cancer no ni sia to fego tu ni twaiba ni twahihinya burada ni twahihinya urethra muno uwo mundu ucio ni ari ni magono gatha ni kuruta mathugumo ni ari kufataraga ku force muno kuruta mathugumo ha higuka naho ha shoka ha kaigeria mathugumo mage ugu athi na hanini ugu na njira agethugumira macio ni mathira mangirehwo ni STI
ningiwe muthuri kana we mutumia ugiya STI ni haya kiritaga pelvic pain kana utura turago ni mugongo mutumia kuria ni dagitari mugongo wakwa ni wandurire atumia aigethe ici ni makwiraga oko ti dai afagoshi ya tuga family planning ni stoma atumia igi maturo ni mugongo ni matuma nginya guku baka igwa ta mwana wa left kana wa right na na dai yake dai wothe gutua uthi nginya mugongo au turo ni mugongo niki tondu pelvic yaku ni yagire tari mahira tondu mundu aigwa tari mahira pelvis ne ihederere rimete ha mbere ya mutumia nginya mugongo-ini hare head disk cia thuthari hangigia na inflammation hau ni hakoragwo na thina wa disk twitaga rumba muricho ya thina twitaga rumba spondylitis ati ni cirariana akaigwa tararo ruha thini wa mugongo wake na atumia cio makwira ni dagitari tahuthe yuhe na mwaki hena mahira hau thini nigu andu ingi makwiraga tondu disk cio ciagira inflammation hakigia kironda ugo mutumia ndagota kwiramira kuhura nguo na ingi kuraga atumia ingi anini nginya ethi amarika maitu mutumia ucio ni aturi mugongo haya turathi na mbere na kwani na dagitari ngishwa wa mbuina ni ngwenda dagitari ucio cokerere hari haria ukuhutitie kuga infection no itume mundu akorwo ena aciragi ni arthritis kani murimo wa iria na nyama no nyende utuhutiri ehu ni ngwacokera tondu andu ingi tha ici urakora mutumia aturi twarigite to arthritis muthu athone ku arthritis kana murimo waho miaka makiria ma 10 athondekagwo dahonaga aiguo maruma kero mathi nakuya namba na kuiba no aratheca theci ona kuria thini macindano ingi makurari maraheana nao andu ingi ethi ari karitu makoraga kera kiria kinene gia kuguru gituraga kiimbite wakihutia ko gikihiu kirahiu haniki na mundu ucio aji kuganda ndwara gukumbere niki tondu thina ucio wa uric acid kana UTI ni cenjeria kurekereria higoni cia kucenjia kurekereria uric acid cenjia kurekereria uric acid tugire uric acid io ni ingiraga igathie nginya mwena wa nerves no inyite nerves ikoragwo haha mugongo-ini mutumia ucio agutura kwira ni dagitari thina ko no kuganda nie nduraga ngandite tondu inflammation yagire mugongo agithie akianji nerves ikihutio kuringana na nerves ile yahutio ingihutio nerves ile ukaginya guoko aje ikuganda uku ndwara-ini ingihutio nerves ici kuria maguru-ini akwira ni dagitari ona thaici kuria ukungitheca na cirondo ingiigua kindu ona ingi haria mwaki-ini hatire ndingiigua ta ingihia tondu mundu ucio ni agandire aji kuganda aje kuigua ta indo ciramuthecatheca na thi iramutheca na thi hindi akwina rio kwina heho tondu tugire cituika kristo cia cumbi kristo cia cumbi ni kuga aria matakunyita hindi iria kwagia heho-ri tuga ni hagia kindu gitagwo condensation condensation igiaga uguo ni ta cumbi uri wakinyanga cumbi handu flat wakinyanga cumbi cumbi ucio tumahiga tu nitugua tugithecatheca na thi naguo kwagia riua mundu ucio thina ucio ugathira tondu ciareruka cigatuika tari mai riu muri atura na continue gathina continuous kaeho akwira ndagitari ni kwagia heho wira kwa ni kuganda ni ndingihota gukira rucini aingi makwira ni ndagitari ona ingiukira uririni wakwa nyamba ikarira uriri ngari na ndeka ithatu ngacoka ngajeri guthikahora kahora ndamenya ni nguhota guthie wega ungia kwira ni ndagitari ingithie kahinda kanene ni ona gwakwa ndohire mukanda murango-ini kana hari iguru tondu ndangihota kuinamirira acoke okire no agucirie mukanda angeinamirira ndagokira ndangiukira na ruo ruko mugando mugongo ucio na guku maguru-ini na nyingi aruga mamba kwihanda kana anda kaingi thano ni ho igwa atumia igi mathi kahinda kanene na mwiri ni mutumia nginya ni akurire no arikaya akirugama na arikia kurugama tondu mugongo ucio hau tugire hena inflammation ni hagire tari kironda kihau thiini kana tari mahira mehau thiini na nyingi thinokio guku thiini greasing ya maguru igiga infections kana inflammation ni kuriana irianaga wakora hindi ni ariana riri cartilage icio cioka cithirite wakora mundu ucio ni agia mathina ma osteoarthritis joint yo ikanjeria kuimba ukora mundu ucio maru make matura maimbite no thutha ucio ni githia gacungira thina gatuitaga osteoarthritis kana arthritis ya intaga joint iria nene dagitari riu maundu mau mothe twambiririe na kurigita aya mena mamathie monanaga kimwiri na indo ao makona thakame acio makuraga indo thiini wa njira cia ucio cieri mekurigitwo atia angicira kinigiri cia better health ri haria kendo kwa yoreri ugiuka ni ukora wa mbere kwamba guthima tugire kindu kia mbere ni kwamba guthima ukurane infection ya wira wena oneri ku tondu no korwo wina candidiasis uheo bacteria kana antibiotic no korwo wina thina wa bacteria kana icio twitire trichomonas vaginosis ugithie ke ugithimo mathugumo ukora handiketwo no TV scene kwaligwo kai kuna TV cita go trichomonas vaginosis icio ugikora riu hau go cicia wer kitho ukamenya mundu ucio o contra trichomonas icio ni parasites no ugo umuru yo akona mathina maingi muno
mako tura mamuthu buraga tondu atumira dawera itagirire no ungiamba urigi uthimo okone viral iyo cio tugire cia kugucira jeri to what ugakiri ningi cito kwina dawa njega ukuhaka na ingi ukorona na kumeria wameria dawa icio cithia cikari na cikahura na viral iria na cikahura na what iria cigathira na what ni cigia nginya andu aingi cikagia nginya kanwa tondu ingi mundu niekire oral sex angi mabake kakiruta wa anal sex oral sex ni gweka sex na kanwa when having sex na kanwa akagia ki kanwa no ge ginya tuona tare batata sikagia ginya kanwa ini uwo na she risk mono tondu mundu ucio mundu me hedia muyaka oral sex angeja create shigire infection shigia ginya mumero wakora mundu agire STI ya mumero nyige hede agimika na ano kana jira ya kioro hedia marona ki mwe gutumira jira ya kioro infection issue si atari ni ya komutirita rectal cancer tondu igigira jira wa kioro ya kioro virus iria ethia ikaji kuria infections no menye ni kiria ni stigma ni adwa nini muno magata guthi kuria dagitari ni dagitari jira yako ya kioro ndakomie na mundu muna gikorona gikona infection na hani ukoraga ndogima matigita kuria kwagiri tondu matigota kuga ati ni ni mundu ndakomie na ngima kuria dagitari jira yako ya kioro ndirethwa hena tunyamu turamera ugaturwa rigitagwo hemorrhoids ukeragwo ina piles na rege ni what nitu geni to what to kuria njira yaku ya kioro no ndwenda kuria dagitari ati STI kana wa komine na mundu nyige STI ici ni cithia nginya njira ya kioro wakora mutumia kana muthuri aturaga athia kioro kina thakame na warora kioro thakame ni fresh uwo thakame eha hoguo iguru kana cracks nyamu cidi tutaka anofisha ni cracks around the anus ano opening mundu ucio athika hinda kanene ethoa kana ehura na tissue wakora hena thakame very fresh tondu ni agia cracks na cracks just thiraga hani hojira amuru ugithika hinda kana handu ha gutumira tissue tumina mai witha bene getha kugeria kunyihanyihia infections around your anal opening tondu ekoguo ni ukunyihanyihia na nyingi no cirethi no guta rectal prolapse ni wakora jira yaku yake onira uma tare mujuri na ukuthutha tondu ni kuregeria lining yaku ya jira yaku yake o ogo infections sire jaga kuma jira yaku ya kioro jira yaku ya ciari ngothi mundu anagia STI nyingi sigitwa chronic haje kuma thundo thio wakora nginya ni agia mahu huko thini wa jageke mundu aturaga ena thundo na gwithwa andu ngimaturaga mekuraga ukura mucu ndi ndagitaye ndikuraga akura ndagitaye nyingi bara maema ehu jigwa ndethwa kwaligwa tiriri mundu etha bara arethwa niki ni kurekereria turarekereria dagitari maundu mau mothe tugwika atia igitara muthikire murori wa kameme ndimwire atiriri aikono waigua thina twagweta we naguo na mathina mangi maigitaru utugunda akiuga na thina ucio wa infections ni nyanya ya riandacu ndu tugwe ndu ngiria ndacu ogetheka muno riandacu ria nage infections enyihanya ya homo nino ya mudu metago testosterone mudurisha kaya mathina mahinya wa ndurume nake mutumia kaya thina tugwe tagwo female sexual arousal disorder kana ona mutumia kaga meguva wakora mutumia ni agire ho ndaga uhoro wa muthuri ugwe ko na mathina macio mothe sheria clinic cia beta na daugire beta kwa shiko beta health tuga shago beta health hub clinic na tukwa tagwo kaya ole masiba ugethie jogo rudi ugeshuke stage ya masiba yuko na beta health hub clinic kona gafa ugitune ha tukorogoro fa ya mbere kayole masimba stage na tuhigura o muthenya madi nginya kiumia na nie ngecwa wa buini ngora gwa hingo ciothe na ningi turi ngi handu kawa gore kawa gore ni beta aligo plaza na KCB tene hakuhe na eta gofara na ibacha road mulango soko na kuko tukorogoro gwa fa ya kere na kutuhigura madi nginya kiumia na wado kawa west tuna clinic jeru ha kawa west ni beta kwa Emma Daniel ni beta kwa Emma Daniel kawa west karura stage tukorogoro fa ya mbere room number 19 na wado na ikutwa kwa koro ucio ando ta gurure na wado akuria Thika dida na Thursday ugo Thursday ni ngwendo kadora hali ya Thika wa bogo yeye ni Thika Thursday da aramithi kumatha igiru cini ri wale ki haha ri no guka niko katuthi hali ya Thika ando wa Thika tuthi na nyunga nyawa kana au wa bogo tumathime na nika tugitigire atiriri andu aito ni mamba kuimenya tondu andu ingi mede shortcut muno ukora muruto ni raigu atini hathi manuri dalet aida kuyoba kuherera ha guthimo aida guthi express hari ha dawa ungiheo dawa utathimitwo tumita misdiagnosis niguo ukona misdiagnosis higo ciothe ndukagia na treatment ya gutura uguo no ukijethe kundu gwitagwo Facebook niguo gitagwo Gesho wa Boy Jackson wow Gesho wa Boy Jackson kana uthie ha wadeke Better Health Hub Clinic Bethany B E
BHTA Better Health Herbal Clinic na ngeria ndokore gwitho wa Johi muno rekimere niguo nimatukana ya muno andu anyandarwa ndu tugutoga niguo tugutoga thini wa ritwa ria Jesus ni thank you dagitari na ni undu wa uhoro cio ndu ni munene muno wakorokeria kuri andu mena mathina muno maingi muno makirite na maundu ma thina wa mwiri thini andu matiaragia muno kogo ni wega ni megugucerera ngaiwa moyo kurathi na ndacoke ngari na thank you muno ni undu wa kunyitanira na ithwe tukoro tugithikire kari uri ya mwishora ni twero no kuho no uho ni mimoyo yothe urona tuta ona tiga guikara tondu ni guthukiriria guthukiriria ni waigwa ni guthukia maru ni guthukia higo ni undu aguikara na mirimu iyo ya kugwatania kimwiri utekuona ndagitari thank you muno ni kunyitanira na ithwe tukorwo tukirikiriria ikireka ria mwisho na nigetha tukorwo tukiuga kwa heri we wafata na no tugutonga thini wa ritwa ria Jesus.